Kũringana na obithaa mũrũgamĩrĩri wa kĩama kĩa motungata ma mbeca nenda-inĩ Kevin Mutiso, Akenya arĩa mandĩkithĩtio na makoretwo makĩamũkĩra ngombo cia thimũ maumĩte kuma Akenya 600,000 nginyagia Akenya 3.3 ihinda-inĩ rĩa mĩaka 2, na ingĩ ao makoretwo magĩetha ngombo ici kuonereria harĩ kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao na amwe kwambĩrĩria mawĩra, ona gũtuĩka ugĩte kũrĩ na ũritũ wa gũcokia ngombo ici harĩ gĩcunjĩ kĩa 20% gatagatĩ ka arĩa marakomba. What has happened according to the FinAccess report 2024 is that Kenyans are now 84% of Kenyans have access to financial services including debt. The question now is, are they financially healthy? Can they meet their daily needs? Can they absorb a sudden financial shock? And can they invest in the future? 27 million Kenyans in the Bureau are people who have taken some sort of credit facility, whether it is a mobile telephone credit facility. Kĩgomano-inĩ kĩa anyiti itemi mwena wa Naivasha gatagatĩ ka honge itiganĩte cia ũkombithia, kĩgomano kĩrĩa kĩrehetwo hamwe nĩ rũhonge rwa ũthũrimi rwa Metropol, Sam Omukoko kuma rũhonge rũu augĩte gũkinyĩria rĩu mandĩkithĩtie andũ 27,000,000 arĩa manoya ngombo. Anyiti itemi kuma rũhonge rwa Sasra ũndũ ũmwe na kambuni ingĩ makiuga harĩ bata kũheanwo kwa riboti nginyanĩru ya arĩa marakomba nĩguo honge ici igathũrima akombi ũrĩa matariĩ na mũhotere wao wa kũrĩha ngombo ici. So we are present here today to acknowledge the role of credit information sharing in supporting effective and efficient credit delivery mechanisms and facilitating risk management within SACCOs. For me, one of the things that we could do a lot better is moving beyond financial access and financial inclusion to really start drilling down on what is now clearly being called financial wellness or financial health. Kĩgomano-inĩ gĩkĩ kĩa anyiti itemi no maracirĩra ũrĩa megũthondeka mawatho marathũrima na njĩra nginyanĩru ũheani wa ngombo, mawatho marĩa magathĩkagĩrwo akombi gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Anĩ Ngigĩ Wanyamũ.